andu ni manegenete muno ni ndiraga andu 3-4 hari situation ya besha ihana atia no kiari ugu uririkane kwina committee irathondekirwo ati ya guthuthuria wa mbere njuge ni gucokeria muno na bururi ngatho ni guthondeka committee no njuge ona committee githondekagwo no nginya turore thina wa njiria tondu wa mbere ukirwo supply thirikari makomeketa pre-qualification magacagura andũ arĩa magũ supply mugetwo murehe document mukaheo wira mukaruta wira mukarikia na wira ucio othe ukirutwo ndi guko kuigitwo mbia kando cianyu cia gutumira ukira twagwo kuria atiriri committee ni yagithondekwo na ni kaundu kega muno no yathondekwo mbia icio ciathire ku tu no nginya turie kiurie tondu ona mwathondeka committee kwiro ni gukurwo bilioni 800 mbeca cikauma ku no munene arekire wega muno ni kuguo uri kumanisha nekire kindu gitagwo personal responsibility ati nie ni nderutira mathire mothe kuma mwaka wa 2005 nginya 2022 mathire mau mothe me hau gatagati ni kuriha so long as documentation iho to ninge munene ndakira kuriha mathire akorire na ndoe kuria maumite to thina uria wiku munene uria wiku munene muno ri nete munene wa buri aukora mathire na ndoe kuria maumire na guforce arihe Tuligo to dikiwa ari hariha no giyoko na documentation nigetha munene wa buri akiendera kuriha mathire ri ni arera andu bilioni 800 ri ci supported on documents ici rĩu gwĩciarĩkio committee ĩyo ĩraformirwo which is a good thing to at the end of the day ri after that committee ri ni auge kaundu kega muno committee ne ko recommend in future ri to avoid a pending bill tondu NLPO yuma we thirikari ĩsupportagwo nete mbeca nĩ njige kando ko ni jumu ne kirenda kumenya ri ni aya maragia tuguti kindu ta thirikari ni kuri principal secretary ni kuri CEO wa parastato na ni kuri chief officer wa county kiuria kire magucokeria munene wa burudi atiriri mbeca ici murauga ni wira no warutirwo na mutia na citiarihirwo ri ciathire ku nigetha going forward ri ni ata tungi avoid tondu munene aikara akarora kona ringi imwana ni cirathinika supply stationery supply matairi computer no akurihwo wacoka gicagi ndui na wira gukoe muciro ucio